Good morning. O haria hothe uri karibu sana thiini wa tabarira ino wendete ya Inoro Rucini. Wiko niki ureka wiha ni ukirie no arahukirie wega wi muoyo wi na rumi homu tasukumia ritwa ria Jehova. Karibu sana thiini wa tabarira ino ya Inoro Rucini muthe mweri 12 mweri wa 11 mwaka wa 2025 haria hothe uri karibu sana ino yetagwo tabarira ya Inoro Rucini gukagira kuma thina cara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini every day kuma Monday nginya Friday. Program ino ndikaga day katika na my colleague Namburu na kwa wetu kama waka ngethe na tena kwa thini wa studio kama good morning. Good morning kwero tia rucini. Mutakire nakau. Ne kwega. No ngakaria we nako. Acha ndire na horu na nie de mwega. Yes. No ithu twari kuo. Na no ithu aya. Heteiro ginya ne ngati. One. No ngaire ageikara na ithwe. Atha ndire na horu wagithe. Ne ndakuigua. Nguiguta muno. No ndakuona ona nge introduce re no ndakuona haha ngamenya atiriri. Kama weha. Ngwambete kurugamio na hau niri ne nyina wa Kagiri. Nyina wa Kagiri uria wako uria konetwo Kanyariri. No kundugametie na hau ahendeto cia Kanyariri. Yakijira Kanyariri gutire na uru. Niguo. One. Na niĩ na uru. No gucokere Ngai ngatho ni ndu wa riri. Heo ikikia ukoro turi muoyo. Murori witu ari muoyo. Ni turaiguana ni turaraniria twina mihomu. That is the most important thing about life. Yes. Ni wega kwe Ngai. Na uko ni kwa heha we. Niguo ni kwa heha ni ndiratigire ndameakia. Koheha. Nende atigire ndatiga heho yo ndiramekira riri negative ndagitari ajiri utire murimu heho thondekaga heho ri kwenda wajia guikia tumia kata ituri ni ukaranagwo na heho muno wathi handu gekira gafurana wagithiji thimo 26 mwari wa 20 rauga atiriri mwaki ungiaga ngo eto tikoragi horo wa heho heho ndini nego ni mwaki ungiaga ngo no kuhora uhoraga na niguo mwaki ungiaga ngo no kuhora uhoraga riu thikiriri gaka kange niko gegukenia thikiririe muno nacio ngarari ngarari dike cieka nacio ngarari cingiaga muhuhu no guthira ithiraga eka ni kega etiguo kau ni kega gaka ni kega TikTok ngarari cingiaga muhuhu no guthira cithiraga no niguo ni kugo muhuhu ni cio ngo cia ngarari kau ni kega ndokera ringi thimo 26 muhari wa 20 na twatumirwo ni mwarimu macharia wa John kuma muruka Kandara mwaki ungiaga ngo no kuhora uhoraga ngarari cingiaga muhuhu no guthira cithiraga one ogwo ngarari itheremagio ni muhuhu neguo ngo cia ngarari neguo kaunikega mwathani arathime cigo cia ketheru na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũrĩa rĩtũra rĩgocagwo tene na tene neguo amen gũtuĩke guo. God is good all the time and all the time God is good. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Ngai ni mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai ni mwega na tũrari ũhoro wa Ngai mũtũra muoyo Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria Ngai ũrĩa wĩkuo na Ngai ũrĩa ũgũtũra Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ ucio hakwa niĩ nĩwe ndĩrari ũhoro wake nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũrĩra umuthi twina ageni nĩ na ageni arĩ na ena mũgeni ũmwe ithaa rĩa thaa 1:30 gũkorwo na mũndũ wĩtagwo Esther Wambui wa Karanja Esther Wambui wa Karanja gũthomithia gĩthomo gĩtagwo forex nona forex nona maũndũ megiĩ ũhoro wa forex trading maũndũ megũthomithia ũrĩa mũndũ agĩrĩire gwĩka ũngĩenda kũingĩra biacara-inĩ kana wonjoria-inĩ wa forex trading nĩ agũthomithia eitaga SAFX forex trading nĩ tũkorwo nake ithaa rĩa thaa 1:30 nginya thaa 2 neguo thutha ũcio nĩ ngũcoka ndengere nginya kũrĩa wadi ya Kahumbu wadi ya Kahumbu ĩkoragwo kũrĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Mũrang'a tukuthoma maundu megiĩ ũhoro wa ũteti na ũkũria wa matũra twina MCA wa gwĩthurĩra etagwo Isaac Chefman Njoroge MCA wa Kahumbu eyo nĩ ndereti ũkorwo ĩnjaga mũno yes mũkĩrĩki ũguo rĩ na niĩ njoke kuo na Farmhold Ventures Limited nĩ andũ a mĩgũnda tũkorwo na Naomi Kife na Wanjikũ wa Kariuki tukiaria uhoro wa uigithia kuria migunda-ini Tinachare na ndeka ithano wa githĩnji niguo ndoreka tumahutirie na njira nguhi maria me ngathĩti-inĩ cia ũmũthĩ
umuthi mwiroreri-ini wa gatatu mweri 12 mweri wa 11 mwaka wa 2025 no turaiteka. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra ũtonga mũingĩ mũno wonekete kũrĩa Kakamega, ũtonga wa thahabu wa ciringi bilioni 680. Ici nĩ mbeca nyingĩ. No nigetha utongo uyu Njoroge utuike mbeca ri ni kwenjwo thahabu yenjagwo na kundu guko igwo kuretwo Ikoromani gwetirwo Ikoromani kuga kundu gwa thahabu kurigana na lugha ya Gikuu. Thahabu ino yonekete handu mugunda-ini wa eka 300 na gwikaraga mĩciĩ kana kundu kwina mĩciĩ 800. Koguo gwakinya ni kwenjwo ni kambuni imwe ya muthungu ri andu agithe matigukihutio ni uhoro ucio no ni megucoka magunike tondu kambuni ino ya muthungu uyu ni uthuthuria muriku metereire marwa ma guka kwenja thahabu ino. Mbeca ici ciringi bilioni 680 ri cikureo ni investor, cireo ni bururi wa Kenya, cireo ni county ya Kakamega na cireo ni andu itura local community. Niguo mbeca cigayagwo kwanyu kungioneka mahiga ma goro kana maguta. Ati kugayano ni mwenji tondu ni wa uguka na technology ya kwenja tutingiota gutura hau na thururu mwenji. Haya bururi county yo na local community. Hau hakire hega pia. Hau ni pio. Ruta njira atiriri mundu rai na mugunda ringi ronekaga wi higa-ini kana runguri-ini ucoke wigwe ni kwaga ne ka thahabu. Riu wendu ni watonga ni woimira. Ndiona rimwe nyara na gukugwo twira go ikino twira kamugura gitu kagana rurimi kahota gugathi go igwe kondekete nginya. Reke njuge no hinya muno kundu ta ikino kuoneke thahabu. Thahabu ci Ikoromani Njoroge ri cianjirie kwenjwo 1930s ni athungu. Ko ni kundu kuikaine ati ni kuri kindu ta kiu na ni tugukira mwiroreri ndeto icio makiria atho ici ni ndeto njega gwi bururi na kuri itura riu rikuria mwena wa Kakamega County. Ndeto icio ingi ciekirwo rito ni Daily Nation ni iriko ni ati arimu ni marera thirikari ithuĩ tije wongeria uhoro wa ghost workers kana ghost teachers kana ghost students ithuĩ uria thirikari tondu ministry ya githomo ni yo nyene githomo githe tiguo ni o moe na kuratuika kuria kwa ministry ya githomo gutagwo Jogoo House kuu ni kuo ukora wothe wa githomo wikagirwo gukongererwo thukuru gutari gukongererwo arutwo gutari maundu mothe megie githomo mekagirwo kuria MOE. Koguo ri muciari mu Kenya tiga kuria mwarimu thina wa cukuru uria Ministry of Education. Njoroge ndi mumaku niki kamenya thibitari ikaregistrwo umuthi na thiko igere igethira tairio gukorwo githie road show thibitari igakorwo ikirirwo mamilioni ma mbeca within 2 days. Thibitari igakorwo eitereirwo mamilioni ma mbeca cia urigiti kuma gwa SHA. Thibitari retwo Flynn Chima Hospital ndiari kuo mweri 15 February mwaka uyu. Kira kiangenia riu ni imwe ya thibitari 45 iria irathuthurio na cioirwo makinya maru ma kiwatho ni undu wa uici wa ciringi milioni 558. Ngathĩti ya The Standard irauga see here no evil. Uguo ni kuga tena Gikuyu so thiriria ritho nyonera gutunjiguira no kanua kira. Kuratuika ati kuria gwa TSC Teachers Service Commission na mutika tuhura rucine tone ngathĩti yandikite na turagira turithomaga uria yandikitwo ungumania uria uri TSC corruption iria ya TSC ya shejiria tumira irathi cia macukuru bururi matuke cash cow for corrupt officials. Njoroge nigetha mwarimu wandikwa wira wa warimu Kenya rehebia ndungenenehio nigetha onenehio rehe mbeca kana wongererwo mushara niwe kaingĩ na mwarimu nĩongagĩrwo gũcenjio grade kana umĩte kũ rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ angĩkorwo mwarimu ũrĩa ũbatiĩ gũthomithia ciana citũ integrity nĩ aratũngio ruo rwa mũthemba ũcio rĩ no gũgĩthomithia ciana ici maũndũ megiĩ ũigĩrĩrĩki. TSC kũratuĩka ũngĩenda kuona corruption kũrĩa ĩkoragwo ũngĩenda kuona ukabira kuri ukoragwo na andu kwendererwo thie TSC ni na ndona ndero atiriri ndona handikitwo atiriri TSC is ranked among Kenya's most graft-ridden institutions. Ugumania kuria urugagirwo ne TSC tuthie mohoro ni gwa TSC Kamau ni kukundu kuria gukoragwo na ugumania uria muingi muno guku Kenya naguo karibu sana mwiroreri ungikona ndu kwenda gutwira namba itu SMS ni
22488 niye njitagwo Kamau wa Kang'ethe ndokira na ngoro theru na ngoro njega na niye njitagwo Njoroge wa Githĩnji. Karibu sana mwiroreri witũ ungenda kwaranĩria na Byte SMS ni 22488 no ngenda kwaranĩria na njĩra njĩra ya nginya mitandao kule guothe ũngĩtũkinyĩra na makĩria harĩa YouTube channel yetu ya Inooro TV. Hau live andũmĩra kĩũria kana ndũmĩra woni wothe tutakushughulikia sababu tuko hapa kwa minajili yako. Yes Kamau. Nĩguo ndũhetetie. Yes Kamau. Na wĩna road icio nĩ ũgũtwĩra nĩkũ. Sawa. Cio nĩ ũgũtũhe. Haya, no problem. No problem. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke gũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Githĩnji. Atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa nĩ maugĩte atĩ megũkorwo makĩrutania wĩra me hamwe nginyagia mũthia nĩguo gũkũra bũrũri ũyũ kuma mũtondo-inĩ wa ũkĩa ungumania na mwathanĩra mũru ũrĩa tũrikĩtio nĩ thirikari ya ihinda rĩrĩ. Makĩria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mũtumia wa mũtigairĩ JM Kariuki, atongoria aya maugĩte atĩ nĩ mekũiyũkia roho wa JM Kariuki nĩ wa kũhũranĩra bũrũri na ihoto cia Akenya. Tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni. Mũgũnda-inĩ wa family ya JM Kariuki wa Kanyamwe wa dini ya Moridat gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil County-inĩ ya Naikuru ni kwĩgongona rĩa mathiko ma Terry Wanjiru Kariuki matafanĩirio. Maria Mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu. Hĩndĩ ya mathiko maya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ anyũrũrĩtie mĩario ya ica ikuhĩ ya President William Ruto ya kuga atĩ atongoria a mũng'ethanĩro maracemania nĩguo kũgayania thirikari, akiuga President nĩ mũtukanĩre amuge barua kĩao kĩnene nĩ kũmuoheria gĩturwa-inĩ. Listen here, wewe una habari? Hao wanaume watano wanakutana na mama moja, hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele. Na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Hiyo ni propaganda ile umezoea kwa magazeti, ile unalipa ati kuna watu wanakutana kugawa serikali. Wakenya wametuambia tushikane kwa sababu umeharibu Kenya kila kitu. Watoto umeua. Kũringana na Rigathi nĩ aramenya nĩ ikiria rũrĩrĩ irima-inĩ ĩndĩ ehĩtĩte kwaga gũcokera ihĩtia rĩu rĩngĩ na nĩkĩo arugũririe kĩama gĩa gũtetera mabataro mao kũrĩa hinyĩrĩirie agĩkũũ makĩeheria Ruto gĩturwa-inĩ na oho meheria atongoria arĩa augĩte makoretwo makĩmũrũmĩrĩra na gũthigana rũrĩrĩ. Niĩ Rigathi wa Gachagua ndamũikie irima. Nĩ mwandekeire gwĩka mahĩtia ti ũru nĩ gwĩkaga. Ithuĩ thĩna ũrĩa twĩna guo na irima rĩrĩa tũrĩ nĩ tondũ twathire ũhiki na ngari ene. Twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa? Rĩu tũrathondekire ngari itũ ĩtagwo DCP. Ũcio nĩguo mwĩgito witũ na ngo itũ ta nyũmba. Atongoria angĩ a mũng'ethanĩro nĩ mateanĩirie mũhuhu wa kuga President nĩ arenda gĩikaro nao, makiuga Rigathi nĩwe mwaria wa mũng'ethanĩro na koguo President angĩenda kũrutithania wĩra nao no mũhaka aranĩrie na Rigathi amu maiguithanĩirie kũrutithania wĩra nginyagia rĩrĩa ũmwe wao akaruta Ruto gĩturwa-inĩ. Tukiitwa mimi na Kalonzo tutaambia Kasongo huyo kuzo wetu Rigiji ndio spokesman wetu. Kama unatafuta Wamalwa, kama unatafuta Kalonzo, wewe enda kule wa Munyoro, tafuta Rigiji uzungumza na yeye. Atongoria ya oho maugĩte nĩ kĩeha kuona atĩ family ya JM nĩ atiganĩirio na mũtumia wake Wanjiru arakuo ona atamenyete nũ woragire mũthuri wake JM Kariuki na koguo nĩ harĩ bata wa gũtigĩra family ĩno nĩona kĩhoto. 50 years baadaye his third widow Mama Terry ameenda kulala kabla kujua ni kina nani walimuua JM. Kuna mambo ya historical injustice
in this country. Na kuna pia mambo ya reparations. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea na nchi ambayo historia yake ni ngumu, na lazima hiyo ngumu historia lazima ichambuliwe, lazima tuiangalie na tufanye marekebisho. Wanjiru ni aganitwo ni family na arata ta mundu urari mwendia andu na mutana, na koguo ni matigwo ni gitugi gia bata kuria Wanjiru athikitwo hakuhi na kaburi ka muthuri wake JM Kariuki. Utana wake kuri andu aria mahinyerekete muturire-ini o hamwe na wihothi wake hari gutungatira o hamwe na kunyitithania family yothe ya JM Kariuki ni mamwe ma maundu maria arata na family maugite maririkanaga Terry Kariuki namo guku na atongoria a mung'ethaniro makihinyiriria ati ni maguteithiriria family ino kuona kihoto kia JM Kariuki uria woragirwo miaka makiria ma 50 mihituku. Ngiribotera Inooro TV kuma mwena wa Gilgil County ni ya Naikuru, njitagwo Kate Muthoni. Nwega muno Kate Muthoni ni undu wa riboti iyo ya kududu ya minister itongoretio ni President William Ruto ni hitukitie kwa araramio wa barabara ya Kiambu kuma Muthaiga Kiambu nginyagia guthie Ndumberi ira ni ya uraihu wa kilomita 23.5 kuringana na ndumiriri iri rekereirio ni kuma thigireni wa Iregi. Barabara ino igukorwo iganetio undu o ngari ire roraga mwena wacio, na ohodudu ya minister ni hitukitie guthugundwo gwa kamiti ya mwanya ya guthurimaga uria mitaratara ya thirikari ya waki iratwarithio na mbere. Kamiti yo ningi iretongoragio ni munene wa aruti wira a thirikari. Undu ungi ndudu ino hitukitie ni kuhingurwo kwa barothi wa Kenya muciini wa Vatican na mabururi-ini ma Vietnam na Denmark. Na nigwera tabatikiri rohani tukicokera nigo kumenyithia ati family moiture ni ya Ndumberi kule mwana wa Kiambu ni marenda uthuthuria wigie gikuo kia mwenda wao wiko uria mwiri wake urakorirwo kirafu-ini kimwe itura-ini ria Ndumberi mwena ucio wa Kiambu. Icio tugucokera ni cioke tabatikirie marore ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inooro rucini. Happy 10th anniversary Inooro TV. Nitukenetio muno ni inywe makiria ni uria mwahotire kuingira ginya mashinani. Aciaria itu riu ni mahotaga kumenya mohoro ona ta mami hari ari ingimuhurira thimu ndimuhe ohoro muko mutaugite anjiraga ndiritikia ndona Inooro-ini na ni mutumite ona nie nyine rwimbo ruria ruinagwo kuri aciaria itu matakinyire ni mutumite nginye ku. Thank you. Fahari homeschool ya Juja family. Hii no athira kuya taito. Tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari. Ndianinire ona wiki ciganona. Sikaro ni kurete gukura. Fahari Homes mena brought Juja farm offania 499,000. Goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakanyo. Ukienda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku hihinya star 860 star 282 hash no ririkane Inooro nikuo muciĩ wa aini othe.
Ni wega muno ni undu wa guthie na mbere guikarania na family mwitura-ini ria Nduberi Kiambu ni marenda uthuthuria wigie gikuo kia mwendwa wao wikwo uria mwiri wake urakorirwo kirafu-ini kimwe itura-ini ria Nduberi ku Kiambu. Kurekana ati mundurume uyu aratirite akinywa njohi na gukiroka gukia arakorwo akuite thiini wa kirafu kiria aranyuagira. Charles Gikuga karukini maritwa moro kuma mwena ucio na rino horo cio makiria. Uhuthiri na wendia wa njohi ngananie ni wongererekete muno matura-ini maingi kaunti-ini ya Kiambu, undu uria utumite ikuo iria iraumana na unyui wa njohi ngananie kuongerereka. Ndamuguthaga kofi uguo ndamura wakini ndukire tuthie ndona mundu ucio ndarike no wangi tugite nake wira miaka mingi muno na ni wa itura riakwa ni hakwa ni hau neho tuturenda riri toto tumenye gikuo giake ni kuma we oma toto ndukihiga gwaku wira-ini ndukihiga gwaku wira-ini CCTV ahiguru uyu tiga mundu akomete kou itura-ini ria Nduberi Kiambu family imwe iracakaya gikuo kia umwe wao uria mwiri wake urakorirwo kirafu-ini kiria aratindite akinywa njohi mari na aruna ake na ndamutikite kindu thaigire na nuthu ngigeria kumukiria ngahurwo ni mwene kirafu ngahurwo ni uria ndikite na ngahurwo ni soja wake makindutaga na nja na tu edibito ni atirere uria ndamutikite to ndamutikite na mbia kumukora kirafu ndare mbia na ni aranunuha ndiramutikite akinunuha uria arakomete no uguo twamukora akomete. Riu marenda uthuthuria wikwo niguo kumenyeke kiria kiarire mwendwa wao uria ona gutuika akoretwo akirika uriu-ini uyu marendekithia mawatho ma wendia wa njohi gukinyanirio. Riu twenda tumenye atiri mwene aramuhingagiria thiini ni undu wake tondu akiraire kou na wocimani araire kou mwene araiga ndakiraraga kou no wocimani araraga kou arahingiririo niki handu akirutwo na nja mundu tocio nagiko arahotekete kana ararikiria ri ona toko arakuire ni gukiaga usaidizi tondu enjari ni angironirwo ni andu atwarwo kiria etanirwo gutire ikinya o riothe rikinyukiirio kirafu giki hamwe na ingi iria itarumagirira mawatho ma wendia wa njohi o tiga ndumiriri yandikithitio gwa borithi Kiambu. Aria wothe muri ukomete ni gukirithio aria mogukira akuragio kaigwo nja tondu ngihingira mundu kirafu giaku thiini arahingiirwo atena kuguri thiini riu njohi ino ri ndunguswo ona kirafu kiu nikio kirendia njohi iria njuru biu si haraithi biu kia Njambi Nduberi ni 60 arendia njohi raithi biu riu na toko icio nicio poison riu cirakiuraga andu tondu riri mundu riu ena 60 arakienyera ha handu-ini ha Inoro TV kuma Nduberi kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Nega muno Charles Gikuga wa Kariuki ndu wa riboti iyo yaku iria yatiriha mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ria thinacara cia rucini ni ukwamukira mohoro mangi na njira wona teo nguhi wona cihanda thaa ithano na hindi ikoragwo ri hindi ya tafarira ya uge waku ino rerorera ni tafarira ya Inoro rucini reke nyambe njara huri andu maiganona kama kawaida we do this every day in the morning. Bishop Mwai mwena Apostle Kiongo mugeithagio hindi ciothe ndikangeri ni mukinyagira ati hindi ciothe ngethira Bishop Mwai wa Jesus Winner mena brother yake etagwo Apostle Kiongo mehera Jesus Winner kama gigwetha ayo na bra u ni Keva Evans Muini marira no thayo ni maina wa famu mundu gwitwo George Mukabi wa Kayole geithika muno ni ndakuona no raiga twamukire ngeithi cia Joseph Ngari moderator wa Gatondo Parish kuria Karatina geithika muno mundu gwitwo Reverend Joseph Ngari. Haya na ni menyaga maritwa ma andogia anyire na Kirinyaga na Muranga na kundu gwitagwo Embu metanaga maritwa ma nyamu cia githaka ugaigwa mundu tagwo Ngari ndikani kuri muruthi by the way kuri mundu tagwo muruthi githambo the mango fama geithika muno mundu gwitwo Doa Muruka geithika muno na Macharia Peter geithika muno no ngethirie muthuri ogwitwo Joseph Mathenge wa Kabirwe haria Solai mundu gwitwo Gregory Muciri geithika muno uranjira we ni warahukire oro wega. Haya mundu ngi agacoka kanjira atiriri etagwo James Gicuru geithika muno korogwe wa admin kuria county ya Kiambu kundu gwitagwo Githiga aranjira atiriri James Gicuru Junior getagwo Leni na kanitha yake etagwo Lispa Wanjiru
ni karakinya miaka 10 na kahe karakinya tona twoke tugona birthday ya muthenya wa umuthi ati birthday ciao ni umuthi kaire tugetagwo Lispa na kahe getagwo Leni othe makero ni baba oni amerete muno etagwo admin Gicuru wa kuria kuritagwo Githiga. Asante sana mundu gwitwo admin James Gicuru ni undu wa kwendera ginya tona twaku mahinda mega muthenya uria marakungwira guceroko Tupac wi haria Kiambu Geithika muno na ngwiraga Tupac wi hau ukoragwo wara muno cio nge wanyu na mundu gwitwo Mbogu wa Imara Studio. Salimia yeye sana kethi haria YouTube hutia ndio nigetha njoke njikire kama umwaro na haria YouTube rimwe nonaga ikarege kahinguka no akamwira ona jeterire hinguke ri reke nyanjire na mundu gwitwo Dondo Wado mundu gwitwo Mase Gonete tari masenjeru ni masejehia Gonete tari masenjeru we hewe ndurageithio peri waka kaigeithika muno ni ndakuona anaigate Mathenge wa Kabiru ndavire kumuigua ndi munini Mathenge wa Kabiru ni mundu wa tene ni shabiki witu wa miaka mingi muno Joseph Mathenge wa Kabiru Kimondo kana mundu renda gitege ya MCA kuria Githiga kuria mwena wa Kinamba Geithika muno mundu gitwo Jathiman Geithika muno we kuria Rubis haria flyover na Jane Kafui Geithika muno Geithika inyuothe na Nesti Batia muraiga tidia ithayo kama u oi uhana atia nie ndi mwega mwana wanga ndari na uru yes ari o haha Mr. Jagon ni atugeithia ndageithika Mr. Kinyumo wa Gicukuma ni atugeithia Mr. Kinyambi ona kana watugeithia ona yuri wa mitumba ri arauga riu ni hindi aretha cia thiguku mo tukira ri muru ri mugakimwera tukuo John Corona wanyoike HSC arauga tugeithike na tugena umemerekia mwega arauga matuine no kuo gutaga corona ungumania matuine no kuo gutaga korwo na ungumania tondu anga ungumania ni waiyurire thino ya Ngai hapa Mombasa twagoja magazeti twawatizama kwa YouTube nani huyu anaitwa Mwalimu Mugo wa kuma kuria Gatondo South ucio nge watugeithia ni mundu rori atiriri enyuagwo yake herugano watuthomera hau rwa kuria Duberi mundu rakorirwo kirafu akuete riu mutumi wa message wetagwo Hosana wa Kutu Sarori andu manyuaga njohi yake ni ndihota kumucokeria kiuria kiu amudire na wigerereki wa gucokia kiuria kia muthemba ucio ndaigwa githia mundu reto James Gicuru James Gicuru ni wa dadimini kai mataraini no ria wari finance minister tene ya Kenyatta ndire ciwa baithe Gicuru ni wa dadimini kuria Githiga ndiwe ni hari barabara etagwo James Gicuru ino etwikanagia kuma wa yakiwe no gathie nayo nginya kwenda gureti kiria njui ri ngwicia kone Gatundu that's the least I know tondu etwa mareto exactly ta maria mari ma minister of finance ya Kenyatta etagwo James Gicuru ndacoka ndaigwa wagithio ngi uretwo Jehia Jehia amwe ndimoyo ucio ndimoyo no ritwa na ni kuri Jehia na ni kuri Mwihia Jehia na Kahehia ni kuri Giceru na Gaceru na Muceru ni kuri wa Njohi na Gicohi ni uramenya by the way ni kuri ni mareta mariko mangi mathia gwikate ni maingi Gaceru Giceru na Muceru ni Gicohi na wa Njohi na Gacohi haya Jehia Mwihia na Kahehia na Kehia ni kuri Kahia na Kahia Komo Kiumo Nyumo iva kugo no marita makorogo mathite meke ati na ni kuri mundu witu witagwo Mau ndetagwo Kamau ati Mau etagwo Mau Mau waraje haria riri haria handu hetagwo riri ndika gitagwo Kamau gito no tumwe Mau ni Kamau rikanyihia getwo Mau na niguo ndetagwo tene ndi mwana Mau haya Kamau ciothe citu cietagwo Mau ona ni kuri matare matiga kunjita uguo na ndakikire ati riu no makenjitagwo Mau tetikia betikiria hanini no tugikiria ri he mundu ngwenda kuhe ndumiriri ya macaka ya tondu rimwe tumeraga atiriri tonginya ni mathina maria makirikuo he mwiri twitagwo riri he mwiri twitagwo Miri wa Irimu wanyu ikiakoragwo haria Githunguri town ni atigitwo ni baba wao gwitwo James Bro wa Mukuha James Bro wa Mukuha pole sana ni baba urahurukire na ko ni kundu gwitwo riri kwa kuria ithe kuria igimete tuku kwao agathikwo kuria kundu gwitu Friday kuria kundu gwitagwo Kiambururu village etagwo the late James Bro Mukuha pole sana mundu gwitwo mwiritu cio etagwo Miri akoragwo haria etagwo Miri wa Irimu wanyu ikiharia Githunguri town pole sana Ngai ndoragio kiuria twikire tucokererie na ngatheti
Ukire mwega mwiroreri wa Inoro TV nie nditawarigia ni ngatho ndiracokia Inoro rigikungwira miaka 10 iyo memerekia kuma riri yahingurire ni ngatho ndiracokeria Inoro ni gukorwo ati ni manyitiriire kuma riri ndanjirie gutwara movie ciakwa kou utihingo matathakagira ni ndiramenya Inoro ni mutuharirie maundu maingi mega na ni njetereire Ngai amurathime na gutire guthira mitambo ni Kenya Bros na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako thishia wini tago kunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turako hemweke wako igwatira kodhishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tuga kurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari riu thukuru ihige mwana waku onake egwatire kodhishi. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Ikara na inywe thiini wa muci uyu niguo ndauga uigo wagwa ndaguthaitha mamgorie yo na ndeto icio ranjiraga atakire ciama todo muhoro akinjira ati mau ni maheni ndaiguite ndo tocio nikio ndira kumuria nitakirima uria wona akirima kihandu no mwiko na witikio twitane na iguru undu uyu no nginya utweherere tha ici guti undu ungi mugwika tiga guthi gwa coguo uko tingota kuma undu uku nikuo gwitu Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*415#. Tugithie gatheti-inĩ na nĩ tha njega biũ rĩ ĩ nĩwĩ no kũrĩ mũrĩithi na karĩithi na ndeithi na ndei nĩ kũrĩ mũrĩithi na nĩ kũrĩ karĩithi gĩcerũ na gacerũ mwehia na njehia mothe nĩ marĩtwa nĩ maingĩ biũ na ndĩrerirwo atĩrĩrĩ Mbaithe Kamau rĩrĩa ndathire harĩa KU Rifaro nĩ tũrathiĩte nĩ ũndũ wa Ogocaka ya Betie ndĩrakũria Betie nĩ mũrata no he mũthuri ndĩracemania nake wĩtagwo Wanderi wa Kamande
Wandirwa Kamande anjiriria ati mawathi ugeithie Kamau aranjirie wira wake ni Queld nona gucina uria thia ugacinirira kindu handu haria Kayole mundu kwina muthiri ucio mugeithie muno atagwo Wanderi wa Kamande wa kuria Kayole geithika muno geithine cia kinya haya na andu aria meka kindu ta barcoding barcoding ni kuria KU referral kumwe nocio wa moshari mwe nocio ri ni kuria atumia na andu kana ire tumandikitwo wira wa barcoding gwikira bar nona code ira ikira kabaga kaeto barcoding ni barcoding tatwira niki barcoding taru kindu kiareho ku ri ni gikiragwo kabani getha kimenya keneki niki gioka kindu kana mundu yeah of course the mundu ni indo iria ihũthĩkaga ku ito barcoding uciharama maranjiririe wacoka ugeithie Kamau tukionaga Kamau ni ageithika wakang'etha ndari na uru yes mwana wa ngatha no ahoreire ha ni tuthie ngatheti-ini ya Daily Nation iratwira hena utonga mwingi muno wonekete tikino na timagumu nego kwetagwo Ikolomani itura riretwo Isulu na Bushiangala Ikolomani county ya Kakamega na mahana gayara kana gatheti raiga atiriri kuhana kindu kiretwo windfall kabuni ya weji wa mahiga magoro iretwo Shanta Gold ya kuma Gwanse kuria uthamakine wa Ngeretha nionete eka 300 shina dhahabu na guku thi irabatarania kwenjwo riu nigetha dhahabu ino yenjwo Njorogeri yothe yenjwo na yendio ri igaturehera ciringi bilioni 680 ni kuga dhahabu iyo no yake super highway 10 no itwakira barabara ino turenda gwaka ni tiko ngodaga gukuria no itugucerie reri no itigithiaga oguo muthungu nigetha arute dhahabu iyo ri egubatara kuhuthira ciringi bilioni 27 koguo hena capital hau ni mbeca nyingi no nginya igirire we eja ri na kuratuka kambuni ino iri na project ingi cia dhahabu kuria Siaya na Vihiga ri eja dhahabu iyo mbeca ikugairwo ikugairwo we mwenji cigairwo bururi tondu Kenya cigairwo county ya Kakamega na andu amatura macio tuthie page 3 riu kambuni yo yetereire iheo rutha ni NEMA nirikitie kuneana impact assessment report nigetha NEMA imere riu ukai na machine cia nyumo je dhahabu dhahabu kuria mwana wa Ikolomani na Ikolomani ne kuga kundu gwa dhahabu ikoretwo kenjo na thururu na macembe ndona bicha haya atumia menjaga maka mithambia mageka atia ndoro eyo nigetha twarute gakaraka kanini muno ga dhahabu wira murito muno na wira muingi riu muthungu etekerio ri ni eguka na machine ciake eje dhahabu thini wa project ya ramita West Kenya project na dhahabu kuria Kakamega yagirie kuonekana 1930s hindi ya wathani wa muthungu niguo athungu monire haya ekogwo guku no kume dhahabu na mage commercialize tugwetate kundu gwejagwo mahiga takware ni takware igituika ke commercialized riu turakiro haha wona yenjwo ni ikurehe mbeca makiria maita matatu motonga wa Kakamega motongo leo mako kundu kwa menagwo kweragwo ni runguri-ini ni gugatonga no Kakamega ni kundu guthaka ni kurimagwo ni ta Kiambu ni kundu guthaka muno na ni kuuraga kumbe ugetua kwenja mahiga maya magoro ri ni hari mbeca cietagwo royalty iria no nginya uneane tariu thirikari ya county ya Kakamega iri neagwo 20% of the gold royalty area neago national government community ya koure guku kurejo dhahabu ri na ni tuona mugundo ucio eka 300 ukuhutia micii 800 ri ko ni mekorirokitwo na makompensate ri hihi ri 10% ya mbeca ici ni ciao 68 billion ni ciao nicio ni bia ciao imagine muri andu 800 mukeneo billion 68 ndituga kiro mugwikirwo maundu mekumuteithia mwita community but 68 billion is a lot of money. Nenya bene twakwa. We fagana tu. Na ikarage hau uguo nigetha marikia gwenja ri ba mucokaria mugunda nyu mwithikire.
o mwaka makieja na kuratuka mekweja na kwa ihinda ria miaka 7 he mbeca iria ninge marineanaga uyu ni utonga mutheri na kuratika atiriri gold ino yake ri iretwo very high grade ni ya kikiro kia iguru muno ino niyo iguragwo ni athamaki a mabũrũri ma Arabu gũkuoneka kiritwo ounces cia 1.2 million ounces. Ounces ni kanyamũ kanini biũ ka gold. Ounces 1 ounce. Ndithimagwo na kilo kĩndũ kĩgoro nĩ kĩa ounce. Ounce. Ndithimagwo na kgs. Tuthie page 4. Page 2 ndona karugano ka dai iretwo Norbert Gogo. Norbert Gogo gwĩka ũguo akigĩa na accident agĩthecwo nĩ gĩcubanda. Athecwo nĩ gĩcubanda rĩ agĩthiĩ thibitarĩ imwe ndikumĩgweta nĩ nyandĩke haha gũthĩnjwo. Athĩnjwo rĩ ndagĩtarĩ makĩriganĩrwo nĩ magathĩ nda yake. Rĩu ararĩhwo kũrĩhwo mbia cigana? Ararĩhwo na nĩ mwarimũ ekũrĩhwo mirioni 5 na ngiri 100. Ndĩrona nginya mbica x-ray nĩ ĩronania magathĩ matigirwo nda. Kaĩ ũcio nake ahana atĩa? Thibitarĩ makĩriganĩrwo. Maya nĩ magathĩ manene ta marĩa twenjagwo namo. No ta magathĩ tũkorwo tũtwarĩrĩ Kamau ine tũkorwo twakũnyita kamũkiha thakame tige kura. Tarĩu gĩthĩnjwo rĩ he handũ hanyitagwo na kamagathĩ gaka nĩgetha mahote gũthĩnja thakame ĩke atĩ nĩ gĩcuba kĩarutagwo makĩriganĩrwo nĩ magathĩ kĩ. Rĩu mũndũ aratũraga igua kũrĩo nĩ nda ararĩagwo nĩ nda akarĩo nĩ nda agatũra athiĩ gũthimwo rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩroneka kumbe nĩ kĩndũ gĩatigĩtwo nda. Haya karatathi namba 4 nĩ ũrĩa SHA ĩraiywo. SHA Njoroge nĩ ĩraiywo mũno tarĩu ĩraiyirwo na no hĩndĩ mairanjirie ĩiyĩtwo mirioni 558. Thibitarĩ ĩmwe na nĩ nyandĩke haha rĩ ĩretwo Filin Chima Hospital Limited kwĩ mweri 15 February mwaka ũyũ rĩ gũtiarĩ thibitarĩ ta ĩyo. This year January kana February gũtiarĩ thibitarĩ ta ĩyo. Thibitarĩ ta ĩyo gũtiarĩ. No muthenya ucio mweri 15 ri February ri ikiregistrwo muthenya ucio ungianjira atiriri tukire thigũkũ ya Valentine's ri gutiari thibitari no muthenya uyu ungi ri yari kuo andu aria marari Valentine makiinuka ri naguo gutire thibitari umuthe na ni Valentine mweri 14 rucio mweri 15 andu makiinuka kuma thigũkũ ya Valentine kwina thibitari registered na ni ati ni itanda igana ria kindu igana ria 68 then gwikikaraga hanini thiko igere igethira 80 mathaa 48 thibitari ona iketie marwa kuri Kenya Medical Practitioners and Dentists Council the state agency tasked with the licensing hospitals negetekerio gukorwo kihana motungata mweri 17 mweri wa 3 yari na license and was officially incorporated. Mwene thibitari no areto Filmre John Okeiga niwe wina sheria nyingi cia ngiri imwe mari na Miss Whitney Gesare Okeiga. Tothie Njoroge tothie mundu ne ucoka register thibitari ngenenge no riu Filin Chima ni mwe thibitari iria cirathuthurio na kwamukira ciringi mirioni 558. Thibitari cia mundu ni 3 na meri 6 ya mbere ya mwaka uyu ni mamukirite ciringi mirioni 90. How ati ne mararuta wira riu athuthuria ni marathuthuria uhoro uyu ando intelligence aratakwa muno ni marathuthuria uhoro uyu wa kwenda kumenya ma account ma thibitari no mamukirire mbeca na njira ĩrĩkũ kuma gwa chief na kuratuka ciamukiragwo cirutĩtwo ciakinyaga indute igatomwo personal accounts na mobile money wallet cia directors. Nĩ gwakĩmenya karibu nona mbeca cigekĩrwo kambuni ikarutwo igekĩrwo account personal na iria igekĩrwo M-Pesa. Aikone cia thibitarĩ rĩ thicigia gĩthira kwamba ũkĩrĩhandaga ndawa iria ikĩhũthĩkĩte na iria ikĩhũthĩkĩte na ikoneka he ũndũ ireka no rĩu iko iragĩtwarwo kwĩ company kwĩ account cia ma director then it means aya ũndũ ũngĩ ũragundũrirwo nĩ andũ nĩ icerũ nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mbeca ingĩ cianarĩho thibitarĩ icio tiga chief gutire mundu ngwana thie kuna medical kavenge kana mundu akariha cash mbeca ciothe kwirarihagwo ni chief gutire mundu ngwana thie thibitari iyo akariha cash ni kora thibitari ya kawaida ri under normal circumstances record mokire matirarejeste kana mariha ni kore twege operate yes haya kwe mundu kire ringi akiriha na koguo ri mbeca ciao ciothe ri irauma ki
mwene thibitari orio kiuria kiure ekoria na ruturiko akugatia what is wrong with that ne thina wiha what's wrong with receiving 50 million thina wiha gutumirwo million 50 where did you want that money to be sent to madaito mwoko go and do your research well ni mwega thuthuria niguo arerire andu a ngatheti ya Nation who told you the electricity bill is not paid no muri ate ginya ritima tatirehete who told you salary is not paid na mishara I'm the director and the hospital Bikararia I am the director and the hospital Nwanyito uriaroiga I'm the director and the hospital our business is clean where there is a hospital there are patients and the services are offered where did the money go that's not your problem ngwara merire we dumire ne pesa cito ndikwenda gukwaria muno no he kaundu ndona thibitari ici nyingi ciacio icirathuthurio ri Njoroge ri na ni ngatheti yandikite ri ndikareherwo pressure haha ri cina goko wajia na Mandera niguo handikitwo tiwe cina goko wajia na Mandera haya tuthie page 5 no amba wanyita kuria ciri okay page 5 ring ni kwa na mucemanio wa ndudu ya minister muthenya wa ira ni kora chikire thirikari ri ni kwanjiriria kindu kiretwo riri ubaruthi bururi-ini wa Vietnam Vatican na ni bururi na Denmark haya Vatican tutikoragwo na baruthi tutire na ubaruthi kuo Vatican githe tiguo kwa kanitha wa Catholic Vatican niguo bururi ura munini muno thiini wa thi gucio kwa na andu 100,000 niguo riu ri baruthi witu ni wa bata muno gukorwo kundu kou ni tondu wa maundu maria kanitha ekaga na unyitaniri wa thirikari na kanitha taru kanitha ni koragwo na riri na thukuru kanitha ya Catholic ko na thukuru 7,000 na 700 guku Kenya ate ikona kanitha wa Catholic uko na thukuru cigana kanitha wa Gatoleki thukuru cigana iko na thukuru 7,000 na 700 guku Kenya na thibitari 500 ekari kanitha mutongu atia Juani ule indo kanitha wa Catholic ni watonga we yani Kenya ngima kanitha wa Catholic na cukuru 7,000 na 700 arumiriria kanitha ni marehaga thukuru ni muno thibitari ni mwage indo haya ndeto icio ingi ona gutuika dio niki gatheti ino ndina cio ya kira maundu maria mauteti handu haikira maundu maria mena bata tariri ta kwaramio gwa barabara ya kuma Kiambu kuma haria muthaiga nginya Ndumberi na riu mundu wina kanyamu Ndumberi ta mundu gwitwo murata wako gwitwo Gratom Kimari Ndumberi gukura mbeca tondu ta imagine duo igukinya Ndumberi ndeoria atiriri Kiambu town ni kuna space ya duo ona ru haria ha thina ri kwendu makite bara rika ni megugitharithio riu ri barabara ino ni rahitukirio ni cabinet ni ya kilomita 23 na nuthu kuma Ndumberi town nginya muthaiga ni kilomita 23 na nuthu haya ni gwakwo cigwakwo bara inya igere cia kwambata igere cia guikuruka uhoro ucio rahitukirio ni cabinet no njuri atiriri ta mu Kenya na njiguo tondu ni wega ngeiguo wona mari makirikie no ya Ndumberi ri contractor ri erwa atiriri ino noyo ya kuma haria Kiambu borithi ri igaikuruka nginya Tatu ri nona barabara iyo igereire Kirigiti ikagerera kuria Mugumo kuria Kamiti kona igathie nginya Tatu haria Memburi ri onayo ri barabara iyo ri ikirwo duo yagire ona kunyitana na irenge ya haria Memburi tondu na ku ni duo ruyo ya kuma Kirigiti guthie nginya Ruiru yatuika duo ri ucio nundu mwa batari na eno ngina yumite Kamiti kona igoka Roysambu ri nayo tuo duo uhoro ucio ni wahingo kuothe kwa hinguka ni waigua ndathiurukirio ni maduo haya tuthie page 6 abathe guthakara muno Kiambu ri guthakara oneno enge oneno ona bypass yo ya southern bypass northern bypass ri giti haria Memburi yuke nginya haria Rwaka to no hatigarite tuikoro iduo yothe iyo ni roka nayo guthakara muno kou na irakwo wega igina nginya ma underpass ma overpass gwa guthiira maguru gwa kiugwe uko kundu thaka muno na magike guo toku ningĩ tutikaigua ndũngĩ andũ a Kiambu nĩ meterera muno
barabara eno yakwo ona ndoni itike cia thitima kwambire kweheria itike cia thitima tene watociregie kwanjio tene muno riu kwambitie andu magathamio ndoni kwanjirie andu kuheo notice ya kuhama Kiambu ni gwacenjia ni kwagia na mbica njega tuthi page 6 page 6 re arimu maraiga atire arutani the matikire kuria mwena wa coast matikire mege shwaine me Mombasa me mshamanio wao arutani anene primary arutani anene ndi marauga atire ha muraiga atire thukuru citu ciena arutwo matari ya mathara ri tithi twagirire kurio mundu agire kuithio murigo ni TSC neguo tondu kana ministry ya githomo ri niyo nyene githomo no kora wothe wikagirwo kuria MOE kuratuika ungenda kumenya ciana iria gutari ghost students learning institutions ghost oriai Ministry of Education tiga gukuithia mwarimu murigo ucio tuteaga o mwaka ciringi bilioni 4 Njoroge iria cithia kuri arutwo gutari na cukuru gutari ene turonire cukuru ya ciana 10 na imwe tari andu cukuru ngima ti kirathi ene ne kwiragwo gwe cukuru etagwo Rushini Academy na gutire kindu ta kiu na ni rihagwo ona ndigitwa academy tondu academy ni hinya etagwo Rushini Comprehensive School kiuria kia cukuru icio kiurio Ministry of Education mutige kuria mwarimu ndoi na ici ciakire ntu guciaria wega muno no kira kiangenia ni mbica ehuritwo hau hindi ria maundu ta moka ri niki gituma no Mombasa tukungithio ni tukwenda na thio guku Mount Kenya kana area ici cia Mount Kenya uko na facility ngetagwo host arimu ta yothe to ni arimu ingi muno no arimu 10,000 no tuone kundu andu mangi host andu 10,000 gutingikiaga no oria Mombasa ki ndina miuria ndenda kuonia andu atiriri uria guka kindu ta giki giukite ri gikoragwo itarwana andu marendia no andu marendia irio guku uyu ni mwendia wa nyama andu mendagia indo ku mundu ina souvenir ngenderia arimu gatari maundu manene ino ni thoko nene uthiete guku na tuindo twaku andu 10,000 ri na mekuthi kucigana kimya kigima mathia haku kimya kigima afu umuthe niguo tukuheo riboti ya riri ya uthuthuria wa macukuru ni urarikire ru muthe ni tukwirwo uria githomo ikoretwo Kenya twina cukuru cigana ciana cigana mbeca cigana maundu mau mothe riboti iroima ona tathi page ya mbere wone mwarimu akiregister ga page ya mbere ni ukuona nona mwarimu arauri atia tathoma headline ya yani Ghost learners ministry notice mwarimu cio araregister ro atia head teachers confirm their school and student details as captured by the Ministry of Education yesterday during the 2025 Capture Annual Delegates Conference in Mombasa. Mwarimu arera gwatiriri ri mwarimu jago ni aritaire riko no mwarimu no head teacher oi ni riu no joy head teacher hairu head teacher arera gwatiriri we head teacher wiritwa riaku thukuru yaku ina arutwo igana nigetha macoke meke verification ritwa riaku ritwa ria cukuru yaku na thukuru yaku ri ni arutwo aigana no ministry ri ndigakuithia mwarimu murigo tondu mwarimu tu oheanaga mbia we muheani wa mbeca ri uheanaga niki no heanaga igithio uhuthagira namba iriko kuheana kana ndari iriko page 7 Njoroge ri kiama kia ODM ni kirakungwira miaka 20 na nimetete President William Ruto na ni agathie na kuratuika president akeneta muno kana egukana muno agithii gongona riri ya ODM tondu niri kumuteithia gutuma ndugu na andu acio kana kumatia ndugu yao ni tondu wa ithurano cia 2027 kiama kia ODM kianjiririo mwaka wa 2025 ni nguririkana na giokire thutha wa campaign cia macungwa na marigo hindi ria twagwithiria gatiba no ririkana hindi yo twari majenzi ni amari ambiriria kiama kia ODM besides President Ruto founding members acio gia ODM na nimetitwo ri ni hamwe na riri former president Uhuru Muigai Kenyatta ari wa ODM ikianjia acoka makiuma prime cabinet secretary Musalia Mudavadi ariho tathoma acio ngitondu me hau hena Najib Balala Charity Ngilu Henry Kosigei Anyang' Nyong'o Kennedy Marende Franklin Bet Fred Gumo Wycliffe Oparanya na Hassan Joho na Mugambi Imanyara Kalonzo Musyoka ni etitwo igongona riri ria kiumia kigima no araugire ndeguthie orio araugire atiriri ndigutinda ngiuka I wish you well I have spent a large part of my life supporting Raila
ni supportete Raila muno ndigutinda ngioka magongona riu ma kema kia ODM kirakongwera miaka 20 Kalonzo aya gethe ni metwo no Kalonzo weiga ndagoka araugire ndegũthitona supportete Raila matuko maingi mutigaire haya na mebangite kwina nginya uhoro wigie ODM youth gwakorwo nginya na celebrations nyingi muno kuria gicũa-ine na ODM ni mebangaga muno reke ngwira hakinya maundu ma ndona bia ni mari ni matia obia ni thirikari ni ciama cia siasa ciothe ni ihea no ithitkia makinene muno rukugo ni kimwe kia mukagira mbeca iria nyingi mabangite maundu we mundu angerireria maundu angerireria kuona magekwo ni kiama gioteti kuria county ya Mombasa magakorwo na atongoria othe ni wakona speeches kuririkana baba uhoro wa breakfast dinner guthie maundu maingi muno magekwo kuria gicũa-ini no nyende gukona kiama kiria ka maundu ta maya Kenya yona taithio guku gikuyu-ini mugacemania mukeyaria mugakuria democracy mugakenanira mukaheana speeches mukorania ciuria niguo magakorwo magika andu ni moe kumatia siasa muno haya hau kandori no rikane governor wako rwitwo Samburu ni murata waku muno sasa ina nake tawo Moses Lenokulal governor wa tene no rikana hindi gwatukite ni ena ungumania nake homia kenana igoti ni ramurekirie haya Oguo tathora wahurirwo ku ni waruta wira nita ugoda gukwira hende te athuri a ruriro wa Thamburu moke mathiurukirie ku na tatha tondu makiwa ni kuigirirwo araigirirwo arekio tondu anyitetwo niki governor Lenokulal kuratuka ati ni agunekete na kambuni imwe ya maguta eretwo Oryx no kumbe gwekwo thuthuria ri yari suspicion ati he handu anywa ngari cia county anywa maguta riu akagora igotire igiri atiriri suspicion alone could not justify a conviction ruling that the relationship between Mr. Lenokulal and Mr. Ndathi niwe wari mwene petrol station hiyo ri was strictly that of a landlord and a tenant kama ndi tugetaru governor wake abu agioka egere nywa maguta petrol ya kuri does it mean it is suspicion and that alone cannot digrehe ke thitango uguo ndungiohwo ni undu wa gwiciririo yes okay ndanyita kaundu hau ni riu magotire maratika strict muno ndungiciririo wohwo aya ati one muici wohwo ni undu wa anyua ati ngari cia kenyua maguta handu hangania na ringi ni murata waku ndanyita page 10 Mr. Githenji Governor Anne Waiguru Governor wa Kirinyaga unamjua ndi muwe muno Governor Waiguru aroiga atiriri na koria thirikari ndikambe kurehe mucere kumanja tutarikitie kugura wa Mwea tukaria na tukahuna number 2 thirikari ndikambe kwendia Mwea Rice Mills MRM hindi iria arimi o enyewe matambite gwika atia kugura kogwo wendia wa MRM wabeheo priority kwi murimi hamwe nigithe kiria kia mucere kia Mwea nukio haria gikoragwo kuratuka nigikwendio gitanenderio mundu ngire mundu wa Kirinyaga beheo priority toma Kirinyaga mundu wa Kirima heo priority coka tukeru farmers nigetha rukurehwo investors na mucere utige kurehwo kumanja tutambite kunina witu wa Kirinyaga tondu mucere ti wa uka gutuongerera uria tenaguo no wakamba kurora ka kwina ihoro Ruto na wea kwiguthira tugure tikigire kugura witu tari uredio neguo mucere wa Kirinyaga witagwo atia ni pichori kana ni basmati ni kuri pichori pichori ya gutakire pichori jagata ya Mwea gutire kwaja ona nire ka aroma kamo tarariko kega ni ndimenyaga kiri ya mucere wa akuniko ni kuri ni maritwa witagwo basmati gucia niguo wa nanja witu ni pichori rikura tukate mucere wa raithi uyuire guku urehetwo na niwe mucere ucio wa raithi woka ukuhura wa Kirinyaga kogwo haha governor ni akaga ni arugama na andu ake tiguo araugire ke farmers ake mabe maheo first priority yes hakinya ni kwendia MRM na hakinya ni kurehe mucere nona hagiriria atiriri Kamau yetire tugete na mucere ngonia milioni 50 na turenda milioni 90 handu akaba kurehe ici 40 nigetha ikinya 90 ri tobe twendie citu 50 cia kuhiriria guthira ri itwetia wa naja haya tuthi page rere na tukangararia ndo wa matha page 19 page 19 karatathi na by 19 Mr. Githenji son of Mr. Njoroge son of Githenji okay karatathi na by 19 Johi ere kuraga andu atatu Kafiria ward Dagoretti South kwa murata waku KJ kwa John Kiari ni ndimuwe mwire atiriri
Njohi nä cokete gwake ä ra KJ å guo tu Kabiria Njohi rä kå raga andå atatå Njoroge na nä tuona å ngä nake nä arakuire Ndumberi Kiambu Njohi ici nä njoku na ndiwä rä u haha nguga atä ai umenye nä kä eha kä rä a gä koragwo nä atumia tarä u atumia mararä atumia akå na ciari atumia marambire gå gä ka atä mä rå ngano kå rä a mwena wa Kabiria makä negena mä rå ngano makä demand justice mekå rä a kå rä te wa Kabiria Dagoretti market makiuga kwina nduka nyingi kwina irabu nyingi muno cia kwenderia njohi ona tirabu nä tå nyamå tå retwo makeshift drinking dens ti kirabu kina ta ici tuonaga makeshift drinking dens hidden within residential plots mundu gwake agathondeka handu ha kunyuira akendia njohi itagirire destroying lives and tearing families apart mama icio njohi na ti njohi nä thumu thumu ndu gatutiga handu hega uratiga haragania mucie muthe akeremwo mutumia agagithiira ciana ikaga guthoma mucio muthe uyu agakua nä njohi Kabiria makwite andu atatu kiundu gwiki hende tutaraigua maundu maru nä macoku kurathi what's going on niki yani he mundu kiraga uguo biu akaruga kindu gia kunina ari ange twagethira ri ukenderia uru ucio we murugi wa njohi no njuru haya hau kianda kama uri Njoroge hau kianda ri maabitha a ugitiri ri maronire thigara cia ciringi milioni 200 contraband ni cia kuma nja umenya gwe counterfeit na gwe contraband kiro itari gitikirie kiwatho ni kindu gia kuhenania taru kama tirokite hithitwo na riri ati katoni cia kiria cia tauro cia utheru ona sanitary towels sikiuma Mombasa ira imagati cioka na guku Kenya cie tauro cia utheru kana no ku bara no kumbe cirari thigara ikahithwo imagine the cigarettes concealed as sanitary tampons were shipped from Thailand in a 40-foot container haya na bicio nayo urona hau mwiroreri ri na ikideclare gwe KRA ri cia declare to tari riri tari katoni ngiri imwe katoni ngiri imwe na 100 cia tauro cia utheru nayo bicio hau ni haria marua ona haria marua hejetwo ni harejo haramio biu bara ndirgethe tike duo turari na wangu kuhwai na arajiria ni guthaka ni bururi mwega ucio ukiuma Nyeri ugiuka Nairobi ri no kiri haria maguta-ini tu no maguta bureki ngari ekere guthakarite muno bururi ucio ndirona ngathiti ino ino ndungi no tuone cartoon ni mothe ndira turikie tene ni ndo ndakora ndinagenia ri ni sawa koguo no page ke cartoon ni page ke cartoon ga page 15 ni mutumia wikaire handu eika na ne ohete etago hijab ino atumithira mumeohaga ni nyonaga Mwana Hamisi Hamadi nayo ndakuriga muno mutumia uyu ni taratu makaragetagwo Olive Branch ni kuga atiriri enda kwira mundu atiriri tathiwire ng'ania wi hau aroreka ta na handikitwo mung'ethaniro tenda kumatumira mere uma ijero katurute rwira anga ni kunyitanu bururi uyu ni ta kunyitanu ati handike bururi no kuria bicio yumete ri ni kunyitanu na mung'ethaniro ni turenda kwaririo iyo ni gatheti ya Daily Nation muroreri tugicokereria tukora gatheti ya The Standard iri agitwe kiayo kiroiga atiriri kai ni ndamaka ni uria kwina corruption kuria kwa kiria see here no evil corruption ira ikuria kwa TSC tugucokereria thiokereria tari kuraya ni kindu kiranunga see here no evil sorry mweroreri wa Inoro TV ndia gucokeria ngatho
ni undu wa rugendo rĩa tutwaranĩte nawe kahinda ka mĩaka 10 kuma rĩa twambĩrĩirie station ino ya Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, cemanagia nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kau tũkoretwo nawe ka mĩaka 10 thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Tũgakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarana ithuĩ, tũgakũhoya ũtwaranage ona ithuĩ na rũgendo o rũu nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrehera ũmemerekia mũkinyanĩru na mwegega makĩria. Na ndingĩriganĩrwo nĩ gũkiuga happy birthday Inoro TV at 10. Inoro TV izagũkũ kumago. Of late rides and shady charges, itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Roy Rotan BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Hena mũndũ niĩ njũĩ na njĩra njega na nĩarĩkĩtie gwĩkio thĩinĩ. Ohetwo na njĩra ya kũigĩrĩrwo. Rĩu niĩ ndĩrenda wakiri mwega. Yekuangaine kuokorashika Yekuangaine kuokoratigia Ona hatari kwĩrĩrwo muoyo Kuangaine kũndũ kwega. Na nĩtũrakũhe rwĩmbo rũrũ ũrute rũgambi thimũ-inĩ yaku ũrahihinya *860*281#. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mr. Githinji. Yes. Ni kwamukira ngeithi kuma kuri mama yao. Chuma ya zamani. Kule kwa miti. Ni Irene Washuka. Mama yao chuma ya zamani. Kuma Kiamaina Estate. One wamukira ngeithi cio. Ndacia mukira. Na wacia mukira ri. Okene na okiri ogwo. Hatiri ndungi. Good. See, hear, no evil. We wone no na wona kuhana undu ri we ndugathikiririe. Evil toke twa gutaura mwakwa mwanike. Ni uru. Ni uru uru muingi muno. We na wona uru ndukari. One kwa TSC niguo gukoragwo. TSC gatheti irauga atiriri TSC Teachers Service Commission. Kuratuika ungenda kuona ungumania uria ukoragwo hana ungumania thie TSC. Ate riyo na kinaya kana irony ĩrĩa nene atiriri arimu nĩo mathomithagio arimu arĩa magĩrĩire gũthomithia ciana citũ mĩtugo mĩega rĩ nĩo mara propagatewo kana maronanirio ũhoro wa gũkorwo gũtarĩ na ũndũ wa mĩtugo mĩega na wagĩrĩru na ũrũngĩrĩru wa mĩtugo tondũ kũratuĩka atĩrĩ taigue as technology fails, morale plummets and union cry foul, the question lingers. Who will teach integrity when tutors are themselves under siege? No go tuthomithiria ciana ici citũ mĩtugo ĩna ũigĩrĩrĩki mĩtugo mĩega na gĩthomo kĩega rĩrĩ o enyewe nĩ kũnyarirwo maranyarirwo
nä kå hatä rä rio marahatä rä rio tondå nä kä nä getha wandäkwo wä ra kwa TSC nä getha wandäkwo wä ra wa Warimå Njoroge må ndå etagio mahaki nä getha nginya heo transfer kå ndå favorable nä getha kama å rutwo kå ndå kwega å twarwo kå ndå kwega ndå gatwarwo kå ndå tondå transfer waingä gwa thirikari wagä rä gå twarwo anywhere in Kenya nä getha å twarwo hihi kå rä a kwegega å ragio wä nakä å rehe mbeca na gwatika TSC is ranking among the Kenya's most graft-ridden institutions. Tataura nä getha Grace Getahi anyite å rä a woiga onye Grace Getahi nä kateo haya Grace Getahi thikärĩria haha atä gwa TSC kũratarwo atĩ gũkĩrorwo honge cia thirikari iria ikorwo na ungumania ũrĩa mũingĩ mũno rũhonge rũrĩa rũtongoretie kana rũmwe rwa honge iria itongoretie na ungumania nĩ kũndũ gũgwĩtwo TSC Njoroge nĩ waigua kĩndũ gĩtagwo ũkabira ethnic favorism yani kwendera mundu tone wa kabira yanyu agode headmaster kana day principal ntumete principal agode principal ri ngamenya Kamau ni mugikuyitani ucio ndikumutwara kundu kuraihu ucio ni nguga grade yake ya baba tini na tu kabira yako ri aguthi kuraihu Njoroge ni waigua kindu gitagwo politics hindira arimu marandikwo wira na nie ndaiguire mutongoria umwe akiuga ati ena marua ati ni maheo marua ma kwandika arimu ndirikana no ucio ugite uguo ndanaigua nani wakinya ni recruitment ri atati ati ni makona marua makaiga hau nigetha akamenya nendo igana mekoheo wira gwake aria marakoya rwake uguo niguo kwagiriire acha haya inefficiency and bias inefficiency and bias portal failure ati ungirita ruki orenda kaundu ka Kenya ga TSC ga gwita mwarimu portal ndiraruta wira kana kuria ungikinyira utongoria kana utungata ndirakinyirika stalled promotions gutulite kwira tondu mego promote ono muthi uyu makwe mundu uritaga atari a promote imagine nginya ugakua ngoro ugakua ngoro kauga ekwenderera giciaca we wa mwena uriku we two time kana we one time one ukaheo promotion principal principal diada kugata mathukuru macio no ni mumoye mutio mathukuru macio meho mara mendetwo muno to ni mekaga wega na kwibia oria thukuru na arutwo ingi no guo kwibia principal kauma no ndanyita no ni murona mathukuru macio diada ko cigweta na maretwa no ngithio urore principal mathukuru macio ri haya die page 3 teachers page 3 issue 3 poor service delivery na teachers ni teachers frustration alimu ni maraigwa atiri matirathomithio ria o enyewe matiri na moral matira ni ndo unfair transfers ri mwalimu arathi tu o wira nigetha oneke ni athie no ngoro ndiri wira-ini ucio wa githinji rugama page 6 no ikarire muno page k 6 karatathi namba 6 ni hode Uhuru wa Kenyatta ndaragicokire koko siasa-ini na makiria kuria kirima riu gatheti rauga ati gucoka kwa Uhuru wa Kenyatta ri guthogothete kambi ya President Ruto na kambi ya Rigathi wa Gachagua tondu Uhuru ni araiguika na arokire na maroka na Matiang'i ni muramuonire ndiramuonire ona itu ya mahuritwo bica haha mena Fred Matiang'i mari kuria Thika Green Golf Resort ule mwisho ni murithi wakangara reke ni ngukwira ndirona bica-ini haha ngona riri andu aria ngumenya ni ndiramenya Kembi Gitura ni ndiramenya Fred Matiang'i ni ndiramenya Uhuru na Jeremia Kioni ucio Kembi wa Gitura no itakuonete wega no wi muco biu ri o marigaini na Kioni etagwo riri akondiratio ni engineer Toro Joshua Toro Joshua Toro ni ritwa na ni ndimui etiwe uyu ni engineer Toro ni maniwe Joshua Toro riu Njoroge ri ni gatheti ireka atia iroiga Uhuru gucoka gwake uteti-ini ri na guka na Matiang'i ri ni kwa ujuga na kora ujuga riri umenye Gachagua na Ruto matironanaga kambia Gachagua na Ruto matironanaga ruheni etiguo haru umenye niguo ka mundu ungi riu mundu uyu ri ni gukarigwa atiriri aya angeri mataraiguanaga ri meguthi mwena uriku mekuya mwena uriku umenye muthuthuria mwa maundu motetia haruga atiriri na ndikaingĩrĩrwo aroiga ati ite iria kiama kia DCP kiretha ri no cio igũkorwo igethwo ni kiama kia Jubilee ite cia senator governor MP na MCA goko gikuyu-ini no ni waigua riri Jubilee ni irarugamia mundu wa president kiria DCP itararugamia DCP ndirarugamia ndigwe makio matirenda mundu wa president no nditire sure tondu Gachagua nake ni igire ni akarugama uguo ri
the battle in Mount Kenya, Kururera, the battle in Mount Kenya is set to intensify between Jubilee and DCP. The battle in Mount Kenya is set to intensify between Jubilee and DCP. Ni gukugya na siasa nyingi muno kana ni gukugya na kuongerereka urugari wote ni kuongerereka guku Mount Kenya ni undu wa kiama kia Jubilee gucoka na riu gikaoneka ta gigukorwo gigicindanira ituro imwe na kiama kia DCP guku Mount Kenya. The competition kana horo cio cidani could disadvantage Gachagua. Na riu mundu ngioneka ta riu competition iyo ngiongerereka kana gucidana kugwa kitatire mundu ngioneka ta ngihinyiririo kana tindikiririo hanini kuringana na ngathitire ni girigathi wa Gachagua na niki arguing that he may struggle to push his party's agenda in the region as both parties vie for the same elective positions. Ukira keke koro rigo kuriga no niki kiratuma mundu cio raiga niki where is he standing at? Is it something that can be disputed? Tondu agikoro atiriri ithikia nisuka kiama kia DCP thigitia akarogamia andu ake Mount Kenya na Jubilee rogamia andu ake Mount Kenya ithikia andu magakidecide mekwenda Jubilee kana we ramini ati taura nigetha nyite ngitaura ndaure ule ndramini Jubilee atano kari DCP ni arendetwo muno. Jubilee yo kari kuratuika ni ara rumarumire ni ara muramurire ni ara muramurire ni ara rumarumire. That now makes sense. Ni ara hebeirio dana igato kiama kia Jubilee dana igato nero kila rero karibu ona karibu nyumbani ne muhemberie ne mwamukire kiama kia Jubilee ni kiamukire gikoyo-ine turi hamwe ne gatheti ga mutikandokere urakirokerwo niki. Haya ni waigwa Ngũnjiri wa Wambugu arauga atiriri Ngũnjiri wa Wambugu riri President Uhuru wa Kenyatta oiga Mheshimiwa Gachagua ndakarumwo ri muregure Uhuru akiuga guo araugire Rigathi wa Gachagua ndakatia ndakarumwo ni mundu ri kuratuke ni opportunity nene muno kwe Jubilee tondu riu Jubilee ndiretagwo Red Wheelbarrow ndetagwo Wheelbarrow ndune one riu ri ni kwagirio rumwo nawe mwana waku ri ndugagike atia ndugagiturume riu ri kuratuka atiriri Ngũnjiri wa Mbogo ni araiga atiriri Uhuru president wa kana Uhuru Kenyatta kuga Gachagua ndakarumwo ri draminaga ati Jubilee ni karuta wira nau nake tathoma the last paragraph he added by instructing Jubilee members not to insult Gachagua, Uhuru has put him in a tricky position. Every time he dukitaure thutha wa kwira Jubilee matikarume Gachagua ri undu ucio ratumire Uhuru araigire Gachagua handu harito muno. Every time he insults us it will look awkward because the party leadership has already told its members not to retaliate. Now he can't label Jubilee a Red Wheelbarrow. And now the last paragraph comes. He noted that Uhuru's directive was not a signal that the two could work together. Yani ati kuringana na Ngũnjiri wa Mbogo mbunge wa tene wa kuria Nyeri tauni Ruto Uhuru kwira arumĩrĩria kia Jubilee matikarume Gachagua ri tikuga ati ni makarutania wira nao because he has he's very uncomfortable with the emergence of Jubilee because it threatens his supremacy. When he set up his party, he intended it to be dominant force in Mount Kenya. Wambugu said, tikama waiga ne Wambugu waiga. Goka kwa Jubilee ngogothoga mifango yake makia DCP na kambe ona ya Ruto tondu riu ya Ruto ira affect one kweli tondu nona matireiguanaga umenye Ruto matireiguanaga na Gachagua ingiro ni hoka mundu ungi wakiri Kibe wa Mungai arauga Ruto is a polarizing leader ni aramatigithukania ati mundu ungi kana manyitoka matari hamwe ri gupolarize ri ni gutigithukania ni kuhurithania kunjuga andu ni kuchone. Ruto is a polarizing leader who constantly talks about the opposition making it seem as if any opposition leader has leprosy. No wone atogoria mngethanira othe tamena mago ni kumagayukania no no igwa riu ni andu ni atatu gikoyo-ini kwina kambe ya Ruto kambe ya Gachagua na kambe ya Uhuru na gwi kambe tarenda ciothe one koguo nituge ni kambe inya riu gikoyo ni maita mana kwina kambe ya gikoyo kia Ruto gikoyo kia Gachagua gikoyo kia Uhuru gikoyo gitarenda onao one riu gikoyo turi au muriana wewe ha haya no na tadipe jate mtokoro twagweta atiriri ira ndudu ya minister ni iracamanirie ni raigua ni ratiriri
niraiguanira atiriri barabara ya kuma Nduberi guthie Muthaiga kuma Muthaiga ha Nairobi guthie Nduberi ri ni kwaramio ne tuike ya duo nigethe nyihanyihie tondu barabara ni korona jam muno negua barabara we gwakwe guthakara muno kuma Muthaiga niwe yo Ridgeways niwe yo Runda Kiambu town irugamire Nduberi haria hacege tondu tarungirora haria Runda Muthaiga Ridgeways na Kiambu town ni uko na jamu nyinene muno ni makire hindi ya mathaa ma peak kugo barabara ni ereitiria no menya rimwe duo niona ti thirikari koragwo ikienda ni demand ciayo sikonani atiriri barabara ni rabatara gwikatia kwararamio na ningi kiararamagio agithejire ni tondu maundu maya ma Nairobi Metropolitan Transport Network kwetukira Vision 2030 na maundu maria ma United Nations ma Sustainable Development Goals hena fara ingici gucoka ciakwo tondu ona ya Mau Summit rironi Mau Summit ona ne kwararamio ni Muchaina bururi no urakura tukinyia hau katurikia hau tondu ndona mundu gwitwa Esther wa Karanja ari ndirikio kinyo kuthini wa sirene kuthomithio horo wa riri wa kindu gitagwo biashara na thuguri ya forex muthu ni gwenda tuthome horo wa forex ona ndi tayari ndi na karamu na ibuku nigetha thome horo wa forex eta biashara forex kama uni horo wa ucenjania wa currency turuko currency ya ni currency ri kuwendete muno US dollar ni kuri gitagwo Canadian dollar ni kuri gitagwo Japanese yen na hatu tira horo wa Argentine peso horo wa peso ya Argentina tutira horo wa dollar ya Zimbabwe ko to thomithio maundu megi horo wa currencies ni mbeca iri kwa value muno thini wa value ya iguru muno aga ni bao ti bao ti British pound ta gugu kana ni Kuwait ita Kuwait ke Kuwait dinar ita Kuwait dinar dia finance bia ya Kuwait takati ya mwira ita jira idigwa shiringi ya Kuwait ndire itheru ketoigwa githomo kiu tuthomithio githomo kiu na ni kama rucio tigakorwo nawe na Friday tigakorwo nawe ni ugutindika haha hatire na bara wa ndiko ya ni tuguthie tugithie road show ya na turoka gucemania na mwiroreri witu wa Inoro TV matura matiganite ni tuko tugitariria kuri guthe tuguka na turoka twina nginya iheo tutiroka moko matheri na turoka miaka gukungwira miaka 10 twi nawe ya umemerekia uyu witu tukoretwo nawe na niwo tumite tukinye haha ndagutuma ngeithi kuri eroreri aitu mundu othe mugacemania nake ugatigirana wa muhe kiheo ya miaka 10 ya Inoro TV na ni na tuguthi ndagithie ni ngugicoka ri ni gukuhoera ukariria andu akwa YouTube rucio ri thimu-ini yaku kaingira andu a YouTube ungeithiria andu a YouTube rucio rucini kajuga ni ngagaria ngakora ikaha ukageria kugeithia andu ariri YouTube rucio mwana no ngweta ngomenya kana ni Benjamin ngweta kana ni Joshua we niwe wiguko we niwe gwibanga rucio na Friday ri wewe ndiye iko hapa safari njema ndugu yangu asante nitaenda kupatana na mashabiki wetu wa Inoro rushini umeambia ni wasalimie na ni wapeni na wapatie zawadi kuna kitu utanipea ni wape of course mundu akugeithia ngiri wacha mani na mundu ngiri sawa turacokereria tugucokereria na Esther Karanja tukira maundu megie uhoro wa thuguri ya forex na rikano cio gukorwo ari memerekia murihire Jitagwo Lois Ng'endo Njoroge kana Magi Thagariene na tugikungwira miaka 10 ya Inoro tukauga ni thengio mwiroreri ni gutwarana na ithuĩ kahinda kau gothe na miaka yothe tura celebrate nawe so happy birthday Inoro at 10